Ũũ nĩguo gũkũhanaga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ronald Ngala kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa etĩkia a ndini ya gĩithĩramu mekũnganĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ mahoya-inĩ ma kũnina wĩnyerekia wao wa ihinda rĩa thikũ 30. Kanini na kanene mekinyia gũkũ mahoya ma terebũ na thengia wa amwe ao gũkorwo mararĩkirie wĩnyerekia wao mũthenya wa ira, ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ arĩ gũtheremia wendo na thayũ gatagatĩ ka Akenya. Leo ni siku ya furaha, kula vizuri, kunywa vizuri, kuwasaidia wasiojiweza, na hakuna zaidi ya hapo. Na tuchunge ndimi zetu kutamka maneno ambayo kwamba ya kuleta fitna au maneno ambayo kwamba hayana manufaa. Kama vile Ramadhani ilikuwa tukiambiwa mtu aseme jambo zuri, ikiwa hana la kusema anyamaze. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ kũria gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ya kũgathĩka mĩthenya ya kũhinga na kũhingũra wĩnyerekia kũrĩ etĩkia ndini ĩno, ũndũ ũmwe na kũgathĩka tarĩki cia gũkũngũĩra mambura matiganĩte ma etĩkia aya, ũndũ ũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Frederick Matiang'i augire nĩmekũmũrĩka. Tutashauriana sisi wote na chifu kadhi na kuhakikishia, tutashauriana kabisa kuhakikisha kwamba yale mabadiliko ambayo tumeagizwa tufanye na Mheshimiwa Rais kuhusu hizi siku za Kiislamu zote tunazingatia matakwa ya wenzetu wa Kenya ambao ni Waislamu. Let's involve them. Say, okay, you are concerned of how we do it, come and join us. Let's do it together. Rather than sitting on the outside, alafu likishasemwa uanze kupinga. Come and join us. I don't think tutafungia mtu nje, sivyo? Tunataka karibuni. Gũkĩrĩ ũguo ũtongoria wa ndini ĩno nĩ ũrĩtio kũmenyerera kũgayũkania etĩkia ndini ĩno na mĩthingi ya wĩtĩkio ũyũ ũrĩa ũmanyitithanĩtie kwa mĩaka mĩingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wangeci wa Ndirangũ.